All right, thank you. Ndwakũrĩa mĩgũta nĩ mwacokerio ngatho na nĩ gũthiĩte oro wega na Stacy nĩ ndĩronire mũndũ mũraihu mũno na ndatuĩkire kũigua atĩ nĩ 20, he's only 27 years, 28 or 27, atĩ nĩ Gen Z. No reke ngwĩre mũndũ ũcio nĩ mũraihu, ena futi 8, futi 8, cio nĩ futi nyingĩ mũno. Koguo niĩ tondũ ndĩ 6.1, I think 6.1, 6.2. Rĩu niĩ ndĩ harĩ we rĩ, rĩu ndĩ kana. Rĩu ũgĩcoka ũrehe wahianyu, no onirwo tarĩ mwana atwara thukuru mũndũ ũcio. Na maumbile macio make nĩ maratũmire ambĩrie gũtrend na arambĩria gwethwo. Ndaiguire nĩ arerirwo akagĩraga iratũ. Kĩndũ ta kĩu ndaiguire kĩndũ ta kĩu ũguo agĩraga iratũ kambuni ĩyo ya iratũ. Na maũndũ mangĩ maingĩ. Hena ke mwanake ũrĩa ũngĩ nake ningĩ ũkoragwo na nyoni, the Badman. Nyoni icio ciakora arakorwo na marũĩgĩ merĩ anga matatũ na nĩ marĩ marĩtwa. Ndarora ngarigwo haha no harĩ ona ũtheri. Nĩ aroigire hatirĩ kĩndũ ahũthagĩra no nyoni icio kũmwenda. Nake ndonire ta arasainire contract na one of the telecommunication whatever companies itekũgweta haha to matikĩrĩhĩte. Nĩ arasainire contract. No gwĩcia, I think he's in the process. Harĩ o kaũndũ kega gekumĩra. Ũndũ ũrĩa Ngai akũmbĩte naguo ndũgetigĩre, don't shy off. Kĩu nĩ kĩheo. He mwanake ũrĩa wĩtagwo Tengetenge. Tenge rĩu nĩ ũndũ tu wa gũkorwo na ũthiũ ũtahana wa andũ arĩa angĩ na andũ arĩa magakiuga nĩ gũcong'ia rĩu thaa ici nĩ mũndũ wĩna mbia. Nĩ kũrarĩ na competition ya andũ arĩa acong'i mũno kũrĩa gwĩtwo Zimbabwe. Dika ni Zambia kandi, ni Zimbabwe kandi Zambia. I think na he muthuri weho dika ni ara agani arashidire. Atũrĩte rĩu oyete gĩtĩ kĩu mũndũ gwĩtwo Chano gĩa gũcong'ia. Ũndũ ũrĩa wothe ũhana, Ngai witũ ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Atwendete atiakenagia mũndũ ũrĩa wothe egũkĩenda. Thank you. Na ndĩrenda ngũririkania atĩ njĩra hũthũ ya gũthaka Cheza Sitan, it's very simple. Ndĩrenda woe namba ciaku cia mũnyaka 6 ũciĩkĩre thĩinĩ wa 24224. Namba ciaku cia mũnyaka 6 ũngĩciĩkĩra thĩinĩ wa 24224 cingĩthiĩ ciothe ihanane kũringana na watho mbocithania. Namba icio kĩrĩa waigĩrĩra kũhũrĩrwo maita na 5,000 twĩ hamwe, na ũgĩthaka makĩria ma maita 3 na kupatia discount ya 5,000. Oya namba ciaku cia mũnyaka ũciĩkĩre thĩinĩ wa 24224. Maũndũ maku megũikara makĩrĩ chonjo. Stacy wona nĩkũ? Zimbabwe. Na rĩu kũratuĩkire rĩu ndiga nĩ araritainire kĩrĩa. Nĩwe ũracindire. Ũguo o ũrĩa ũhana ndũkamake, tokezea. Weyumĩrie. O ũrĩa wothe ũhana. O ũrĩa wothe ũhana ndũkamake. Tondũ twathoma maandĩko thĩinĩ wa Romans chapter 9 verse 18 roiga atĩrĩrĩ. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia na agacoka akomia ngoro mũndũ ũrĩa ekwenda kũmia. Nĩ kũrĩ amwena wa kũmia ngoro, we ũgaikara we mũndũ mũmũ ngoro, ndũrĩ ũndũ wonaga mwega, we ũtũraga ũkriticizaga andũ, we nĩ womirio ngoro. Ũngĩona nĩ hĩndĩ ciothe ũrakriticize andũ, we rĩu nĩ wĩ gacĩra-inĩ ga kũmio ngoro na ũgakua wĩ mũmũ ngoro mũno, na we nĩwe ũkahũthĩka ta ngũ cia kũrĩa icua-inĩ tondũ wĩ mũmũ. Nake nĩ kũrĩ andũ angĩ na Ngai akenagia me ngoro njega, Ngai akenagia mũndũ ũrĩa ekwenda Ngai arogũkenia. All right, thank you. In the meantime, nyambe ngũririkanie we ũrĩa ũgwĩka ndĩrenda ũhũre *466#, *466# ũgũkorwo ũkĩheo box 6, waheo box 6 rĩu we ũgũkorwo waheo box 6, choose one box. Mũndũ ũgwĩtwo John Githaiga, congratulations. John Githaiga thaa ici nĩwe wĩna mbeca iria nyingĩ mũno thaa ici ena 149,000 Kenya shillings. John Githaiga acagũrĩte box number 3, congratulations. All right, hũra *466#, box iria ũkũheo nĩ 6, choose one box. All right, tũgũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. All right, mũndũ gwĩtwo Frecia kwĩna thĩna? Nĩ wabangĩra andũ? Mahe rũgano. All right, thank you so much mũndũ gwĩtwo Frecia tondũ wa kũndehera ageni. Rĩu ũthiĩ ũharĩrĩrie acio angĩ, rĩu aya makiuma nĩguo makĩingĩre.
All right. Etagwo Freshia na tutitenagia wira nao na mundu ugwitwo Faith. Faith ari oguo. Kana ekura kianda. All right. Thank you. Riu mundu ugwitwo Freshia na keri niwe ucio ni andehera andu na ni mundu athiaga oro oguo mundu ugwitwo Freshia mdogo riri ngiri ukenda wira uri urutaga urundu iyo maundu ni guka mokaga wa ucio ndu iyo na Ngai atĩagĩra andũ maũthĩ athoma maandĩko twaigua atĩ akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gwĩka atĩa no rĩu no nginya mũndũ eyonanie umĩre o ũrĩa kũhana ĩni mũrĩega tũrĩega ũhoro wanyu mwega biũ nĩndona warũmia kabeti wega ta we matatũ-inĩ cia Gĩthũrai ĩna no wega ĩno ĩtagwo Nairobi mũndũ ndagũikara ũguo ona mwathiĩ function mũndũ ndagũikara kĩbeti gĩake akĩrũmĩtie nĩ tondũ wahota gũcemania na andũ maheirwo kĩheo gĩa clearing and forwarding na rĩu no a clear bag yaku ona kana nginya we rĩu we nĩwe wĩtagwo atĩa yĩtagwo Lucy Wambui kuma Thubukia gwitũ nĩ Thubukia Lucy Wambui nake ũngĩ nake nake etagwo atĩa ũcio nĩ mũirĩtu wakwa etagwo Maureen Asiko ndenda yarie sasa Maureen wewe unaitwa microphone Maureen Asiko Asiko yeah kutoka wapi Syokimau yeah aya sasa huyu mko naye ni nani mamako mzazi yeah all right leo Lucy Wambui ni uyu rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ we wanjĩra umĩte kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Thubukia ũyũ nake rĩ anjĩra nĩ wa Thubukia nĩ gwitũ no thaa ici ndĩ wĩra ndutaga wĩra wa nyũmba Syokimau hau akĩrĩ hega rĩu rĩ moka gwetha ũ ti gwetha mũirĩtu ũyũ last year ndokire nake Nairobi arĩ cukuru akĩgĩa nde cukuru ngĩrwo nĩ andũ ndĩmũrute no ngĩona aca hau hatingĩũka ngĩhũrĩra gĩtonga gĩakwa ngĩmwĩra hahana akĩnjĩra ko nĩ guoka na mũirĩtu oko gũtio mũndũ gũtigĩra mwana ũkana mũirĩtu na kana mũirĩtu ũyũ nĩ hĩndĩ ũrĩ we na nda ena nda tũgĩũka nake tuoka nake he mũtumia nayo nĩguo tũthiĩ na mbere tũkĩmenya ndarĩ na nda thaa ici all right tũthiĩ na mbere he mũtumia wetagwo Rachel nĩ mũndũ ndĩmũĩ tuoka na mũirĩtu tondũ kwarĩ Januari mweri wa kerĩ wetatũ akĩnjĩra manyina Maureen nengera mũirĩtu ũyũ njikare nake na hĩndĩ no itũra rĩu rĩa Syokimau nĩ hau Syokimau nĩ ma estate tũmuma itonga rĩu mũtumia ũcio tũkĩiguithania ngĩmwĩra mwana ũyũ nĩ mũritũ na ndingĩtĩkĩra mwana ũyũ athiĩ arute wĩra akĩnjĩra ti wĩra arathiĩ kũruta ena twana twĩrĩ na mũirĩtu mũtumia ũrĩa enake wa wĩra wĩra wake nĩ kũruga na kũhũra nguo ũyũ wĩra wake arĩrutaga nĩ gwĩka atĩa nĩ gwĩkĩra gũteithia ciana homework ũyũ rĩu rĩu ũyũ angĩona hau ti horu reke nyitĩrĩre hau ona agĩa mwana agakorora tũbeca twake tondũ tũkũmũteithia in case hau mbere tondũ arakiuga arenda athiĩ polytechnic nĩ tũkuona maũndũ ũrĩa magũthiĩ akinyĩte kĩrathi kĩrĩkũ nĩ hingo ĩkĩte kĩrathi kĩa 8 tũthiĩ na mbere rĩu mũtumia ũyũ nĩoya mwana magĩikara nake kumia mweri wa 3 mweri wa 7 tarĩki 12 thaa 4 akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nyina Maureen ũhana atĩa ngĩmwĩra ndĩrĩ oho akĩnjĩra mũirĩtu ũyũ ndaraigua wega ngĩmwĩra nĩkĩ nĩ mũrwaru ngĩmwĩra ndoka kũnjĩra reke njũke toti haraihu nĩ ndahũire thabarĩ ngĩthi kwa mũtumia ũcio ngĩkora mũirĩtu ngĩmũria Maureen nĩkĩ akĩnjĩra ndĩraigua tu eho na ndĩraigua ndahakia ndaruo niĩ hakiri cikĩnjĩra ka rĩngĩ nĩ kũheo na ngakũheo mwana bas ngĩmuoya ngĩmũtwara thibitarĩ hau nĩ mũndũ wetagwo Nice Family Medicine nĩga private tondũ kwarĩ ũtukũ kĩndũ thaa 4 ndamũtwara harĩa ngĩneana ibuku rĩa kiriniki makĩmũthondeka akĩheo ndawa tũgĩcoka twacokaga kĩndũ thaa 8 cia ũtukũ ĩyo nĩ Friday Monday Tuesday Wednesday tũgĩikara date 16 tena no cia kĩhũrĩra ahũrĩra kĩarĩ kĩndũ thaa 12 akĩnjĩra tena mũirĩtu ndaraigua wega ngĩmwĩra ai reke njũke ona ndũkae kwaria ngĩthiĩ
ndathi ngimuria morini niki ngimwera tu ni tuthie akinjira we mutware thibitari uri guthie uhurire thimu ngimutwara thibitari ri nice family medicine ngimera mwire tu ndiramurehire hande 12 umothe ni ndamucokia na thina no uria riu tanjira mwana uyu ena nda na tutiramenya thina wake ni uriku mwikire scanning tumenye mwana thina ni uriku aya kiria ndagitari anjerie ni sawa akinjiwe na ngirie mwana 500 ngimwira tha ici ndire lakini ni nguhoya gitonga giakwa mbeca ndahurire gitonga mbeca thimo akindumira mbeca 2,000 ngiriha mwire tugikirwo scanning mwekira scanning nie ne budaugire akinjira kayugurukaga mutumia uyu urauga mwana ena nda mwire tu ndari na nda tathonga hakuhi rore haria ngimwira aca ibuku ria kirini ni rio riri mweri wa 6 ni ndiramutwarire kirini kineni ndimutwaraga mweri wa 7 ni ndamutwara urenda kunjira ndandiri hatia ibuku ni rio riri akinjira urenda gwitikia akimwira mathuguma mathumo mwire tu ndari nda nie riu kwacangia mba gitukanirwo ngiriguo ne nako na mwire tu monyo amorora hali yake ti mundu ngiambia kumuria maundu maingi nyengere tu Ngai wendeithia na uhe hinya riu kire ndekire hindi yo ndahurire mutumia uria thimu ngimuria recho mwire tu kuratweka ndarinda kai kurathia ate heke kuna kitu sielewi hapa kenjera atiriri ai hata mimi nilikuwa naona ni kama hakuwa naye ngimwera we na ngetinia thimu atinia thimu ngecoka mwire tu tugicoka mucie 16 date 19 agiuka ngimwera riu agikire na murutu wake wa wira ngimuria atiriri Emily mwire tu yarari na nda akiuga mwire tu arari na nda mutumia mwene nyomba gitonga kiu arauga mwire tu ndarari na nda ngimwera no koregere ni ndimutukanire heke ruitaramenyitanithia ha ngimwera mwire tu uyu marwa ma mbere nigetha njuke nake Nairobi marwa ndinamo mwire tu agia ndai ni athathire ngimuthima na kionekana mwire tu ena nda riu ri mundu gwitwa Lucy Wamboire ni uyu ndaigwa karugano kau na tondu mwire tu era hari ni mwathimite akona mukona ena nda ya meri igana 7 ya meri 7 nawe athimwo na riu ya meri 7 ndio kwani mweri wa igana mweri wa 7 ucio mweri wa 7 twi mweri wa 8 tu mweri wa 8 koguo ria guko na meri iki 8 ona kau ni gaciaragwo ona ka meri 7 ni gaciaragwo riu tanjira atiriri we ni mwaritie nake mwire tu uyu utire kindu atanjirite akwirire atia baada hau tondu ru ni ndendire kumenya tondu ndenda turengarenga afya yake akinjira mamire ke ngwira ukweri mutumia ucio ni andwarire tauni ndiamenyire ni ha tondu tumire tu ngari nake nyingirie nyumba ingi hau na gukinya kuria thainie nderirwo haicio riri kimuria haicio riri kai wale murwaru ndiramwarerie tu kahora ndimurehete riu wega akinjira acai anjirire utire kindu kiuru gigwikika kindu ndenda tu twere kumenya afya yaku ai akimwara mami akindwaraga kiriniki o muthenya no shida no athecirwo ya guoko athecwo shida no ya guoko aranjira aiguire ndo ya mukoroga ndagika nini aiguire kindu ta githiurura ndacokire kuigua ringi gucoka kuigua haria aiguire ekorire ari uriri ndari nguo enjaga na ndagitari akiuria ndagitari kare ki na niki mwanjika akirwo ni gukira tuguteithie ka bandu no kwaria mwire twagikira mutumiro etagwo Recho akiingira aingira niguo amwirire morini thio wethambe akimuria niki wanjikira akimwera gutie kindu kiuru gwekika we sawa wendo kai komaka agethie agithamba akimutwara hoteli mamutwara hoteli amwirire ndukae kuga kindu giothe ndukanae kuhingura kanwa kau gaku muthenya ona umwe yende muikamba ndukanae kugweta kindu giothe ati ki kana ki no anjigua ukorio kauga ndiarenda no tigare msimamo waku ndware nada bas tahorera ro hau gwicira bene urake igwira horo cio na rewe we hari uri urathikiriria ri we orona tarete gwathire we orona tare ndeto iriku ciathire na mbere ndane ya mieri 7
Mwiretu ni atwarwo gwatuka na uyu ti murugamo wa Kameme kana wa Media Max kana wa Manyari kana tabarira ya Njanjo. Ici ni ndeto iria turerwo ni mundu gwitwo Lucy Wambui na mena na mwari mundu gwitwo Morina Siko. Na ithuĩ mundu uria ukũigua ahutio ni ndeto eno, we are free and we are ready kumuhe kindu gitagwo right of reply. Riu ri we unataka kwathiria atia na mwiretu ere haha tukumenya no njira huthu ya guthaka cheza sita ni kuoya namba cia kucamunya kaitha thatu ugacithomboca ugacikira thiini wa SMS number 24224 ugacikira thiini wa 24224 namba cia kucamunya kaitha thatu ugacikira thiini wa 24224 ugathie ukarora uria gugiikaire na ungithaka makiri ma maita matatu ndakwa discount kana bonus ya 5000 Kenya shillings. O ni nginya mbegũririkanie ati kira waigirira gikuhoro maita na 5,000 hau ni hega. Aya ni ndona message ciandikitwo we o andu makiheana mawoni mao. Mundu gwitwo Jomodia ndakuona oroiga umuthi kaheo ti kaingi na namunyitanire na Njanjo kule studio B. Hiyo ni kizungumkuti niguo Jomodia aroiga huyo msichana anaweza ongea. Yes, anaweza ongea, tutasikia. Uguo niguo ugaikaire maundu no muguo makihana. Gwiciria we na ni ukuhea ni kunyita itemi thiini wa ndeto eno. All right. Na thiini wa kiria beca riu urahura *466# ukoheo box ithathatu. Box ndenda ucagure box imwe undu wio box ithathatu thiini wecagure imwe undu wio *466# o ni ugucoka uhe we wacagure imwe niyo ina indo ciaku. He mundu anjuria mundu anajuaje kama amepata pesa ciukaga thiini wa thimu hau mundu wa Miriam Waithera ria hekai mundu ukare wa Ngoma. Anyway iyo ni ndumiriri ndena tuthie mwena uria mundu gwitwo Wambui ni uyu riu ni agithire agikiheo mikana na gikiro ndagakiarie. Riu ri kenjuria kiuria tondu nda ni yarutwo ri mwana athire ku riu gwatwikire auge ndari na nda na mwenyewe ndonire mwana tondu baada ya guthecwo cindano weria rugagire ndanyita riu hau ri ni akora na ndari gutire mwana riu ndagikeno na gwatwikire ndari nda. Morin Yeah. Sasa Poa. Hiyo story mama amepeana ni ukweli? Ya ni ukweli. Ulijipata ati mulifika tao then? Tukaenda, aliniambia kuna mahali nataka nikupeleke. Saa tukaenda kufika juu hata sikusoma hiyo hospitali jina. Akaniambia hebu tuingie. Kuingia nikafika. Akaniambia hebu kaa hapa. Nikamwambia siwezi kaa kitanda, mimi si mgonjwa. Akaniambia nyamaza. Nikapimwa, akamwambia bado utarudi. Tukarudi tena next Sunday tukarudi hospitali nyingine. So kwenda wakanipima, akamwambia ako sawa. Nikapeleka hiyo kitanda. Sasa nilipofika hapo kwa kitanda wakanidunga shindani. Nikauliza mbona mnadunga shindani, mimi si mgonjwa. Wakaniambia nyamaza. Sasa vile nidunga shindani nikaanza kusikia tumbo inachemka. Yaani inapiga sana ikiteremka chini. So nikapoteza fahamu, sikujua nini inaendelea. So sajisikia nilijipata sina nguo na nilikuwa kwa kitanda. Na huyo mama hakukuwa Recho. Sasa madaktari ndo walikuwa hapo. Wakaniambia, nikawauliza na Recho. Wakaniambia usitulize maswali, nyamaza. Kwa karibu 10 minutes huyo mama akaingia. Nilipofika nikamuuliza mbona umenifanya hivi. Akaniambia nyamaza, unanijua vizuri. Nikamwambia nakujua but ungenifanyia vile umenifanyia. Akaniambia enda oga. Nikamwambia siwezi enda kuoga juu mimi sielewi kile umenifanyia. Tukatoka hiyo hospitali, tukaenda hoteli, akaniambia usijaribu kusema kitu yoyote. Nyamaza na ufunge mdomo yako. Alright. Sasa ulikuwa unaambiwa uoge kwani ulikuwa na nini? Ulikuwa natoka damu.
Huyu mama alikupeleka hospitali anaitwa nani? Anaitwa Rachel. Unamfahamu? Yeah. Lucy, no ripotete horo? Kulifota ndathire borithi. Kwa na good, no tu. No athire borithi. Ndathire ngiandikithia statement. Good. Ni maregire kunengera OB. Statement ngiandika yothe. Athigari ucio akinjira atiriri, kindu ndirenda ni namba ya Rachel. Ngimuria namba ya Rachel. Ngimwira ndire na namba yake. Akinjira sawa. Agicoka akinjira riu kindu nie ndirenda, mutumia ucio ndirenda muke nake yaha, uikare yaha, muiretu ikare yaha ni muojuki hapa. Ngimwira haitawezekana. Niki? Tondu wa riri. Mutumia uyu baada gutwara mwana uyu thibitari, riria baada ya maundu maya date 19 ya muoire, riu hendo twashira nake. Akijenegera muiretu uyu. Ndimutware thibitari. Tunaenda kujua shida nini. Ngimwa tunaenda na akijira wewe tondu ni uraruta nyumba yene wira ugutigira nyumba yene. Ni ndeke thie na muiretu. Agithie na muiretu akimutwara Equity Afya Embakasi. Akindehera maratathi akijira muiretu gwatuika ndari agianda. Ndari agianda na ndari agianda. Ndari agianda. Ndari agianda. Akijira riu kiro rari na kio ni infection tu. Izi dawa ici atumere nishikumuteithia na gukorwe sawa. Deu dathi wa borithi haria majira ndimwete tuthie nake niki twathie we ni approve ni ugo mwire tu ndari nanda. Tabotige. Yani nambwa ati Stacy okero manada ani urare nada no okero we nduri nada ni infection ari nari. No ari na report icio cia wina cia gukorwa ari nada. Kira kindu ndina kio. Wina kio haha. Kuria thondikirwo guothe maratathi ndina mo. Ibuku ria kiriniki ndina rio kira kindu ndina kio. Next Saturday ndira gugaciona. Na Ngai akugitire. Ndimwe thina ni moru kwe ngui. Yani juu sasa wewe hauna uwezo mwana waku akoyanio na andu no meke anything uria megwika. He mundu wainete rwimbo rwitagwo ati thina ni moru kwe ngui. Dikani rwimbo rwimbo mundu gwitwo Stacy. Wini tu tene. Ate thina ni moru kwe ngui. Riu mutumia uyu tondu araruta wira wa nyumba na kala riu gakirigo na inywe mwe thiini wa uhoro wigie medics ni tajirai sidano we githesa no guoko mwana yari yagwika atia tondera turuta wira ona inywe tajira Ngai na ihenya iyo ni sidano yagwika atia inywe muruta wira wa urigitani iyo ni yagwika atia. All right. Really? We bena ne moru kwe ngui anyway. Dera nyabe we na we wabe we fagete ro hore star 466 okoheo box ithathatũ caria box oya box imwe wato kuona indo cingi kuingatira thina nyendaga tugetha mbeca na miena yothe mundu gwitwo Stacy tondu mundu naka ena mbeca ciake maundu ta macio matingĩhanĩka Stacy githe uyu guo uyu niguo kuhana mundu ranjira this is unbelievable hu ni unyama ndenda andu aria mathomeire wa urigiti manjire ni cindano ya muthemba uriku cuka mandagitari mwitoro. All right. Gwendaga guigua ro hau ati thina ni moru kwe ngui ungimira waca ndingikorwo maringi no thina tiga Ngai o we iguru riu ri mundu gwitwo Madam Lucy Wambui riu ni ukire ukwendaga atia to ni ukire ndenda mundeithie atia ndenda mundeithie uri mwana ucio angioneka to ni ndina imani mwana ciaku irakwira atia
hakiri ciakwa ciranjira mwana e muoyo mwana ni aciarirwo na kioywo na uria andorire rĩngĩ ũrĩa aruta wĩra wa nyũmba gũtirĩ rĩngĩ teithĩka na mwana ũcio ni no nyende tunyitane ithuothe mundu nĩ njũĩ we ũrona kahinya gaku harĩ ũrĩ rĩngĩ wĩ department ĩrĩa Ngai akũhete tũthaithanie mũtumia ũyũ one kĩhoto gĩake na kana gaka mundu gwĩtwo Maureen. Yes. Wewe ulikuwa na boy? Yeah. Ya miezi ngapi? Kwa 7. All right. Wewe ungependa aje? Ningependa tu nione mtoto wangu. Nina Maureen. Mwana na waku gwĩciarĩra? Ore namba 2. Nĩ namba 2 gũciara. Nĩ waku gwĩciarĩra? Ona aretwo Maureen Asiko. Ndahikire kwa Baruhia. All right, it's okay. Nĩ ndanyita rĩu. Rĩu rĩrĩa wĩke ũguo next Saturday ũgoka na document icio cia kuonania nĩkĩte atĩa ũrĩa wamũtwarĩte clinic. Then from there Ngai nĩagũtũteithia. Nĩtiguo? Na poleni sana. Na kĩhoto kĩanyu nĩ gĩkuoneka. We rĩu Saturday ngoka na kila kĩndũ. Ũgoka na kila kĩndũ. No ndĩ na kila kĩndũ. Ndũkamake, we ũgoka nacio. Okay. Ndũkamake. Na nĩ njũĩ harĩ ũndũ tũngĩona tũteithĩke. Na nĩ njũĩ harĩ ona mawakiri mangĩyumĩria cira ũyũ wambĩrĩrio. Tondũ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo ũguo. Kĩndũ kĩa mbere ũyũ nĩ mũndũ ũtakinyĩtie ena mĩaka 18. Ena 17. Kĩndũ gĩa kerĩ onakorwo ena gĩbandĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo kũndũ na athiĩ kwa mĩtugo ta ĩyo atarĩ na consent yake kana mũciari. Nĩtiguo? We nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo tondũ rĩu we nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũhea consent. Ithe wa mwana ũcio no? Kumia twatigana na ithe nĩ mĩaka 7. Ndoiga ithe wa ndeo. Neke mwana ona mwana kĩcio ndamũnyitĩte. Ndanyitĩte aciari ngĩmekĩra thĩiniĩ. Nĩ aku? Nĩ aku Resoi. Kuresoi kũu nĩkuo ndonire handũ ha gũikara. Rĩu tũgwĩka rĩ reke twambie ũndũ ũmwe tũthiĩ ũcio ũngĩ. Twambe tuone mwana coka tũragia atĩrĩrĩ nĩ wao. Nĩguo. Neither no. All right. Mume tũgacemania mũthenya wa Saturday. Rĩu ũrĩa ũgwĩka githĩ na namba yakwa? Ndĩnayo. Ũkũnyandĩkĩra ka message waima nĩguo tũgũteithie na bia wa gũgacoka. Haya. Nĩtiguo? Thank you. Mũrathimo. Amen. Rĩu na inyuĩ mũrathimo na Ngai amuonekanire na amũgitĩre. Na ũraruta wĩra? Ta wĩra wa nyũmba. Ũrĩa mbia cigana? Ndĩhakwo 15,000. No ndĩ ciana 3 iria ciĩ secondary. All right. We bothi. Tũgacemania Saturday. Sawa. All right. Thank you. Ngai amũteithie. Amen. Ena tabarĩra ya njanjo na Stacy gwĩrĩria ciugo icio twĩragwo nĩ andũ aya atĩ Ngai amũrathime. Ĩyo nĩ mĩgambo ĩrĩa tumaga thutha. Wewe harĩ ũrĩa ũmĩkaga cio hetwo ũndũ ũreka mĩgambo atĩ ĩrakuma thutha ya gũkwĩra Ngai akũrathime mĩgambo mĩega nĩ mĩingĩ gũkĩra mĩgambo mĩũru. We agatigaga atĩ ũgathũkia haha. Rĩu mĩgambo ĩyo nĩ ĩgacoka nĩ ĩbomaga mũtũrĩre wa mũndũ. All right. Rĩu rĩ ta njĩra ũguo nĩ atĩa gwathire. Ĩyo nĩ cindano ĩrĩ kwathecirwo tondũ maũndũ macio ndikĩũhĩgĩrĩire. Kendore kana he mũndũ twandĩkĩire. Andũ arĩa me thĩinĩ wa department cia medics tũrore nĩ atĩa. Ndabaro we nĩ ũkũhota kwaria ũhoro ũyũ. Morning Dr. Maniare tuko tuned ũcio aroiga nĩ tuned. Ndarĩ na ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa. Ndarĩ na ũhoro no tuned aroiga. Haya. Na nĩ wega mũno Ndabaro. Andũ arĩa marutaga mawĩra maya kaĩ mũkomire. All right. Njĩra hũthũ ya gũtheka cheza sita nĩ kuoya namba ciaku cia mũnyaka 6. Na sequence ĩrĩa ũkwenda gwĩkĩra ũciĩkĩra thĩinĩ wa ũcitũme ta SMS number nĩ 24224. Ũgũciandĩka wega ũcoke ũcitũme ta SMS thĩinĩ wa 24224. Ũngĩthaka makĩria ma maita matatũ mina pay we discount ya 5,000. And at the same time umenye kĩrĩa ũkũigĩrĩra waigĩrĩra okorwo nĩ ciringi 40 cingĩhana na ciothe ũkũhũrĩrwo maita na 5,000 okorwo mũndũ wĩna mbia itaramenya na we.
Kagotho wa Gikambura ndakuona avaiga atia aiga wake aiga atiriri uguo kihoto giake kioneke tondu ni ta kiunuhu au ne horu no ngari no igua kiria no igua rugano riu Saturday magoka rugano riu ndaruiguire ngiuga ai hapana na riu ri na ni waiguete karwimbo kaina gwate thina ni moru kwigui gakihingo wa Nyambura very sad. Anyway, gwenda twiki ate nona twiki atiriri thank you ni undu wa nona tutigitie ndagika ithano kitwambe twarie nayo. Alright, murega Kwega uhoro wanyu ti muru mwitagwo Njĩtagwo Tabitha Njeri Nganjũ. Mutumia ucio ugwitwo Wambui na Ugari magoka Saturday ena maratathi makurani na atwarite mutumia uyu mune atwarite mwana uyu clinic na koneka ena nda riu ningi ati kuri atwarwerwo ati ni infection wewe ni infection uko nayo mo atari kindu anga ni ahuthanagio muno aya no tathi mana kindu ati guteithagia ndari ku rero tiye musene ati we ni infection we nayo na ukuite nda mieri mugwanja ugicoka kurio wero tiga musene we ni infection uko nayo kunywa madawa ya infection riu weri ati wanjira wetagwo Njĩtagwo Tabitha Njeri Nganjũ. Tabitha Njeri Nganjũ kuma ku Witũ nĩ Banana kwa Njoki, wĩtagwo kwa Njoki. Aya, we nawe ũratũthikĩrĩria nĩ ngwenda nawe nyone njigue woni waku ndeto-inĩ ĩno na nĩ ngwenda gũkĩria andũ arĩa moĩ ũhoro wĩgiĩ ũrigitani. Ndawa ĩyo mũirĩtu wahũrirwo akĩigua ndambĩria gũtherũka rĩ na nĩguo agĩcoka agĩkora rũciinĩ aũkĩra ndarĩ na mwana rĩ karĩ ndawa ya mũthemba gani. Anyway, nĩ wega mũgatũcanũraga. Na ndĩrenda we ũgĩe na kĩng'otore gĩaku ũngĩkorwo nĩ ũkũhũra *466# ukuheo box ithathatũ ndwĩgarigũre na box ĩmwe katarĩ guo kũrathiĩ wĩbangange na ihenya. Nyenda ũgaikara wĩna mbia tondũ mũndũ ena kang'otore gake ma kahe gatĩo mũndũ aheagwo ma. Mũndũ ũgwĩtwo Beth Rũgũrũ thaa ici nĩwe wĩna mbeca iria nyingĩ mũno ithaa rĩrĩ ena 169,000 Kenya shillings ahũra *466# acagũra box number 2. Congratulations. Rĩra we nawe ũhũre *466# ukuheo box ithathatũ cagũra box ĩmwe. Alright. Nancy wa Spices ũroiga we wĩ chonjo. Aya rĩu rĩ Njeri witũ ũyũ mwĩ nake nũ? Oh, ni my son. We mwega sani ya Njeri? Sani ya Njeri rwaria? Hello. Sasa? Poa. Unaitwa nani? Hala. Wewe ni Gen Z ama ni X? Ujui? Utapewa classification na nini na mkubwa wa majenzi yako hapa anaitwa Stacy. Njeri witũ? Yes. Mũka gwetha ũ? Tũka gwetha mami witũ. No rĩu nĩ cũcũ wa kahũni gaka? Nĩ cũcũ wao. Banana nĩ gũciarwo? Nĩ gũciarwo. Haya, rĩu ũretha mamu wanyu etagwo atĩa? Etagwo Alice Wangui Nganjũ. Rĩrĩa aumire mũciĩ etagwo wa Nganjũ. Alice Wangui Nganjũ. Orire rĩ? Au aingatirwo kuma gwa baba 1998. Agĩthiĩ gũ? Nĩ athire Banana taũni agĩkombora nyũmba kũu kuguo nĩ twathia ithuĩ atũtigire gwa baba itũ na cũcũ. Ndĩrenda rĩu rĩrĩa mwagire kũmuona nĩ rĩ? Kuma rĩu nĩ 98 kana nĩ mwaka ũrĩkũ? Aca ndamuonire rita rĩa mũico rĩ ndamuonire 201. Na nĩ gũka okĩte mũciĩ kũmũrora? kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndamuona rĩngĩ nginya ũmũthĩ. Nĩ agĩte kana thiĩ harĩa Banana? Hĩndĩ ĩyo 201 okire nĩ okire na nda. Na rĩu acoka ndamenyekire rĩngĩ? Ndarĩ acoka. Wa Nganjũ? Rĩu wa Nganjũ kwao nĩ kũ? Kwao niĩ ngĩkũra rĩrĩa ndakorire cũcũ magĩikara Nazarethi no maikara kambĩ ici cia macani. No kĩhumo kĩarĩ Mũrang'a Kĩrĩa-inĩ okorwo ndirahĩtia. Mũrang'a Kĩrĩa-inĩ? No nĩ kũndũ matathiaga?
tondu ona cucu nä kå må twara twamå twarire tu kå må thika Mũgũnda wao wa cucu kå rä a rä u mami maumä te kwa guka rä u rä Wanganjo agĩkiumagara no tuo wanu nĩ okire ena nda agĩkä må rora hĩndĩ ĩyo waiganaga atĩa ndarĩ kĩndũ class 4 hau ũguo rĩu rĩ mũtiacokire gũkĩonana tũtirĩ tuonana rĩngĩ nginya ũmũthĩ ũyũ na mũtirĩ mwaigua ũndũ na ũmenye tuo wanu gũtiarĩ thimũ gũtiarĩ no 2018 rĩ he mũndũ wokire akĩrĩra kazini yakwa nĩ macemani na mũtumia girigiri na amwĩraga aumĩte banana na rĩu akĩra kazini yakwa nĩonaga kairĩtu mahanaine na mũtumia ũcio acemanagia nake kazini yakwa nĩokire na akĩnjĩra atũiga kũrĩa kũndũ gwĩtagwo girigiri na 2018 tũgĩthiĩ na mũrata wakwa 2018 twereirwo handũ kĩrabu gĩetagwo 3-in-1 ngĩthiĩ na mbica twathiĩ rĩ arĩa twakorire andũ ageni tondũ mwananĩte ta mwaka mũhĩtũku tũgĩthiĩ ndaruta mbica rĩ andũ nona gũkĩgĩa na kaũndũ hau ũguo andũ a nduthi mũndũ wa nduthi nĩwe maugire atĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ mbica ĩno nĩ tuone familia tũgĩtwarwo slum cia girigiri no ndirarikana karĩtwa kau wega ũrĩa getagwo twatwarwo rĩ agĩtũingĩria tondũ tũtingĩaingĩrire tũrĩ aiki haumire mũirĩtu na hau rĩu arĩa twakorire nĩ kũndũ riski agĩũka ona mbica amwĩtire rĩtwa akĩmwĩta kũi no rĩu arĩa maikarĩte thĩ rĩ makĩmũhingĩra ritho na tũkĩmera ithuĩ tũtikĩrĩ na ũru twamwetha tondũ nĩ mami witũ na nĩ mĩaka mĩingĩ kuma rĩrĩa njĩrĩga mami ena wambe ũrũgamĩre hau twambe tũrũge ithatho nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka ĩmwe Kenya East Africa ona no hanini tu koguo ũgũtwĩkĩrĩra ni kitu ya kuweka tu buffer mũndũ wĩtwo Stacy ukiana Stacy ni kitu ya kuweka tu buffer wewe kũrĩa igũrũ cia hiyo gwĩkĩra buffer tondũ hanini tu no in the meantime wambe ũririkane rĩu ndenda we ũhũre *466# kuheo box ithathatũ waheo box ithathatũ anguka na box moja ũrũndũ wĩyo ni nyenda ũkageria kuona mbeca o kũrĩa megererie mĩingĩ tondũ reke ngwĩre mbeca nĩ kĩndũ kĩega alright njokererie na ndagĩka nuthu Kamwigi nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria arahoka canjamũka kwĩgangara homoka o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria arahoka na gatonye wa Mbũgua Men na Mũthee Ngei thinacara nginya thaa 4 karĩkĩ kĩngĩ twĩka tũgĩka ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũkũ canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8 wagaci mona nĩ kũmoca kwĩgangara na Gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara najiba dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema Ngai Mwathani homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ Kameme Kayũka Mũingĩ Bulls ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Alright, thank you so much. Nitwacokereria na twina mutumia ũgwĩtwo Tabitha Njeri wa Nganjo na aretha mamu wao wĩtagwo Wangui wa Nganjo kana wa Nganjo na kũrĩ nĩta mareciria mutumia ũgwĩtwo Wangui wa Nganjo orĩire kũndũ gũgwĩtwo mĩena ya girigiri na gĩthiĩ nĩ athiĩte ena nda 2001 nginya thaa ici mwana ũcio ena kĩndũ mĩaka 23 your sister Rĩu angĩkorwo andũ a girigiri nĩ mũranjigua Gaslam kau getagwo atĩa arĩtwa no gũkarariga aya rĩu rĩ inyuĩ muonete mũirĩtu wokĩte na mbica ti atĩ mũtumia ũcio ethagwo nĩ tondũ he ũru ekĩte aca ethagwo nĩ ciana ciake na rĩu no maramwetha matirakua ngoro na mũirĩtu ũrĩa wokĩte kũmwetha wĩtagwo Njeri nginya rĩu nĩ agĩire ciana Njeri nĩ wahikire wĩna ciana cigana ndĩna 4 rĩu Njeri nginya nĩ agĩire ciana na ciana ici nĩ ciũragia Njeri atĩrĩrĩ kaĩ mamu wanyu athire kũ na nĩ ũtuĩte Wangui ndĩna Wangui imagine rĩu mũndũ ũgwĩtwo Wangui wa Nganjo wĩyumĩrie
All right. Ndĩra tũcoke mwena ũrĩa ũngĩ na njĩra hũthũ ya gũcetha ya gũthaka cheza sita no kaũndũ kahũthũ mũno, very easy, very simple. Very simple. Mũndũ aroya namba ciake cia mũnyaka ithathatũ ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa ta SMS number 24224. SMS number 24224. Namba ciaku cia mũnyaka wecio cithomboca niwe ũrĩa ũkwenda. No uciĩkĩre thĩinĩ wa SMS number 24224 na uririkane kĩrĩa ũgũigĩrĩra gĩkũhũrwo maita na 5,000. Waigĩrĩra 40 5,000. Waigĩrĩra 60 ũrĩa we ũkwenda. All right. Ndĩra tũthiĩ mwena ũrĩa wa Wangũi wa Nganjũ acio maramwetha na mũndũ na nĩngwendaga inyuĩ andũ arĩa mũkoragwo mwena-inĩ wĩgiĩ thibitarĩ ta Njĩrai, mũtumia ũrĩa twaririe haha kairĩtu gake gakaretwo morĩ na ciko gathecwo cindano rĩu ũhoro ũcio gagĩkoma gacokire gakĩigua nda watuĩka nĩ ta gũtherũkĩra therũka acokire gwĩkora ena thakame na rĩu agĩkĩrwo agĩthambe. Twenda ũhoro ũcio tũgathiĩ na mbere na mũthenya wa Saturday na nĩ tũkwenda aheo OB number na mũtumia ũcio ũhoro ũcio twararwo naguo nĩ tondũ kairĩtu gaka nĩ karenda kũmenya mwana wako kũrĩa athire. All right. Haya. Mũndũ ũgwĩtwo Vivian wa Rũgũrũ gĩtaũ nĩ ndĩroka kũhũrĩra thimũ menye Vivian wa Rũgũrũ ũrĩa gwathire na kĩona ndĩmũhũrĩra rĩu Vivian wa Rũgũrũ gĩtaũ nyambe menye mbeca cia rĩu ũrĩa cioka na cioka cigana tondũ yo ti atĩ nĩ gũka cigũka nĩ njũĩ wĩna cio. Vivian wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Rĩu ũyũ nĩ mani arĩ kũhũrĩra thimũ wĩkũ? Ndĩ mwena wa Embu taũni. Ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkũhũrĩte star 466 hash? Nĩguo. Wacagũra box number? Box namba 1. Rĩu wĩna mbia cigana? Ngiri 180 cia Kenya. Rĩu cia Kenya nĩ wega gũteithĩrĩria nĩ tondũ cia Uganda wanu ngiri 180 nĩ wana mũtheri icio nĩ kũgũra mũgate ũkarĩkia. Rĩu rĩ nĩ ũrĩ wona mbia ta icio? Ndirĩ ndona. Wĩkaga atĩa? Nyendagia hardware. Yaku? Ngoragwo nyandĩkĩtwo nĩ mũnene wakwa. Na rĩu ũreciria gwĩka atĩa na mbia icio? Rĩu ndĩrona tarĩ wakwa kũhingũra nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩ wega wambe wĩke mathabu wega ĩ? Ningĩ rĩu nĩ wega ũmenya nĩ kaũndũ karĩkũ ũngĩambĩrĩria. Nĩguo. Thaa icio ũtambĩrĩirie ũndũ rĩ wambe ũhorere oro ũguo kaba ũciĩkĩre harĩa ciĩkĩragwo M-Shwari-inĩ kana akaunti-inĩ wĩcirie nĩ atĩa. Rĩu waigua atĩa? Ngenete ngathiĩ kũu bara. Rĩu coka na mũciĩ ũkorwo wĩ bara. Thengio. Rĩu wewe warika rĩrĩkũ wĩ Gen Z kana wĩ ndũĩ? Ndirĩ Gen Z. Wĩ mũkũrakũrũ? Wĩna mũthuri? Ndĩ nake. Nĩ ũkũmwĩra? Nĩakũmwĩra ici. Aya sasa. Thengio. Igũteithie. Rĩu rĩ we nawe ũrenda we ũhũre star 466 hash we nawe nayo ũguthũke bara ũgakenere kuo. All right, tũthiĩ mwena ũrĩa wa mũndũ ũgwĩtwo mwarĩ wa Wangũi. Yes. Rĩu rĩ Yeah. rĩu twe mwena wa mwarĩ wa Wangũi. Rĩu rĩ nĩ ũrĩriragĩria kuona mamu wanyu. Baba wanyu arĩ ho? Mahĩtania baba itũ arakuire rĩ? akuĩte 92 ndiamũkorire. Nĩ andũ mamũingatire? Akĩingatwo mami. Kũu kwa baba wanyu? Wa baba rĩu tũgĩtigwo na cũcũ. Nĩkuo mũikarĩte? Nĩkuo tũikaraga nginya ũmũthĩ ũyũ? Haya, acio angĩ marĩ oho? Sister ũrĩa mũkũrũ Mombatha no marĩ oho? No ũmwe ũcio second born nĩ apacire last year. Rĩu rĩrĩa warĩrie Wangũi wa Nganjũ na rĩu rĩ ndakaimake ũrĩa hana? Ona ndingĩmaka. Ta mwĩre we introduce mwĩre niĩ njĩtagwo Tabitha Njeri wa Nganjũ na ndĩragwetha we mami Wangũi wa Nganjũ ta mwarĩrie. Mami witũ Alice Wangũi wa Nganjũ nĩ niĩ mwana waku ũrĩa watigire mũnini Tabitha Njeri ndĩ gũkũ gwa Kameme ngĩgwetha. Mami nĩ ngereire maruo maingĩ kuma rĩrĩa watũtigire na nĩ hoya Ngai ndikanakuo itarĩ ndakuona tũtarĩ tuonana nawe.
O hari ori mami witũ wĩyumĩrie ũke tondũ nĩ njũĩ nĩ watwendete ũka gũkũ gwa Kameme anyarĩ nĩ egũtũnyitithania. All right. Mũndũ wĩtwo Alice Wangui wa Nganjũ nĩwe tũretha wĩyumĩrie tafadhali. Wĩyumĩrie. Kũrĩ ũrĩa agĩkorwo wa Girigiri kana kũrĩa guothe ũrĩ we nĩwe tũretha. Alice Wangui Nganjũ kana Kũi. Aya nĩ manenehire. O ũrĩa rĩu ũhana wĩyumĩrie. Na agĩkorwo we ũciarĩtwo nĩ Wangui wa Nganjũ. Arĩa moimĩte Banana. Sister ciaku ciĩ gũkũ. Twĩna o gũkũ. Nĩ maramwetha. Era mume mũthiĩ mwena ũcio ũngĩ. Nĩ twambĩrĩria. Nĩ uma na mbica ya Wangui? Nĩ ngũneanĩte. Mbica ndĩrenda ĩharũrũke mũndũ gwĩtwo Chege. Tũharũrũkĩrie mbica ya Wangui wa Nganjũ thĩinĩ wa screen ya Kameme TV. Tũkorwo tũkĩonana na Wangui wa Nganjũ oro rĩu. Mũndũ gwĩtwo Chege tũharũrũkĩrie mbica. Nĩnjũĩ nĩ akorwo nĩone nĩwe ũrĩa? Nĩwe ũcio. Haya kau kanini gakuĩtwo nũ? Nĩ niĩ. Haya ũyũ ũngĩ wĩna afro? Ũcio nĩwe that first born witũ. Ũcio wĩ Mombatha? Na nĩnjũĩ nĩ aratwĩrorera. Nĩ monaga njanjo. Nĩ ũramwĩrĩte? Aca ndakorwo ndamwĩra. Wakorwo wamwĩra? Hau akĩrĩ hega. Rĩu rĩ ndĩrenda ũthiĩ wĩna wĩtĩkia atĩ nĩ tũkuona kĩ? Nĩkuoneka. Mami wanyu. Na wĩyũmĩrĩrie. Iguo. Thank you mũno. Sasa ũgeithanĩrie Banana. All right. Ũcio aretha Wangui wa Nganjũ, Alice Wangui Nganjũ kana Kũi we worire 2001 kuma kũrĩa mũciĩ wa Banana, waingatirwo kũrĩa wahikĩte na rĩu ũgĩkiumagara ũgethe mũtũrĩre. Ciana rĩu rĩ atĩa nĩ watigire ciana cia ta wecoka na mũciĩ ta njarĩriai kana gĩkorwo he kana njigua mũirĩtu ũranjigua kana mwana waciarirwo nĩ Wangui wa Nganjũ ũcio ngwĩciria rĩu thaa ici na kĩndũ mĩaka 23 njarĩria. Ũũ nĩguo ũkĩhana. Na Stacy nĩndona mbica yaku ĩno mũhũrĩtwo na mũthee Ndegenyi. Rĩu ningĩ mũthee Ndegenyi ningĩ akahũrwo the same photo anyitĩte mũrũthi kĩande na agakũnyita. Rĩu ningĩ ndĩramĩonete kana no ĩrĩa original nĩ ĩrĩkũ? Okay. Koguo we ndũrĩ hau. Alright, twĩna maitũ haha. Mũndũ ũgwĩtwo Nũngari. Rĩu mũtumia ũcio nĩ tũkwenda tũmenye ũhoro wake. Ndamwĩrĩte athiĩ report. Haya, ngĩgũthũke ũke na kariboti kau gaitũ. Ũka nako. Alright. Twĩna maitũ wĩ haha ũkĩrĩ mwega? Nĩ kwega. Alright. We mwĩroreri wa Kameme FM na Kameme TV ndĩrenda nyambe ũririkane atĩ ũraingĩra thĩinĩ wa Cheza Sita na ũndũ mũhũthũ mũno. Ũroya namba ciaku cia mũnyaka 6 ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa 24224. Ũgekĩra namba ciaku cia mũnyaka thĩinĩ wa SMS number 24224. Chanora njĩra tũrũgai. Alright, ndagĩka igĩrĩ tũkorwo twacokereria na nĩngwendaga nyonio mbica ya mũndũ gwĩtwo Stacy the original one. Haya, we nawe nyambe ngũbange nĩo mena karango. Rĩu ĩcokete ũkerwo nawe hau. Alright, it's okay. Na we harĩ ũrĩ nyambe ngũbange ndĩrenda ũhũre *466# ũgũkorwo ũkĩheo box 6, choose one box. Maũndũ maku maikare me mega. Please, can I have your attention? Friday, 23rd August 2024, Petans Technical College, Turagwitra, the 4th graduation ceremony, Dumberry Stadium. Tokehuba Dhobe Ahotania, cosmetology, hospitality, electrical installation, fashion and design. Nyohoka wekira wira, wa Ahotani, wa mwana waku. Chief guest day, PS, Ministry of Education, TVET Department, Dr. Esther Moria. Tokoraguo, Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Vekage Rai 45, Roiro Kayole, na Naikuru. Horathimo 0707-490-390. Graduation theme ne unlocking skills in technical education for self-reliance. Chuma mo timeta boine Kameme kayukamwigi.
wala nyama choma nyanya kinya thinashira cia hwai tukinyukanagia nawe ikinya gwa ikinya mosi tutekufa tugatigirira rwimbo rwaingira nginya o haria ho Kigonyi negatuke mundu aka wa kasungula Suka Nake DJJ agakuihorera ke nyama choma mix Kaboom! O muthenya wa Sunday ikihada thainya kiroko Oyo newe gari Wambirane na igoro Nikoiga mothe Kuoya moko igoro Na guthathanya wathe Tiganiwe Tiganiwe Shamania na Joro Iglesia Kameme FM John Wahiano na DJJ Thini wa Digigo ya Kigosho Digido ya Kigosho Digido ya Kigosho Nirwe Botu Hapa hakuna mchezo Nirwe Botu Digido ya Kigosho O Jumapili siya hadainya Mitaboine ya Kameme Kayukamwe Kameme Kayukamwe O muthenya wa Sunday siya hada thinashira woine O ginya thainyo tuku Well, way down yonder on the Chattahoochee, do you wonder who's cheating who's being true? And it wasn't one of them line-crying chicken eyes. O ginya thainya cio tuku Nyimbo cia country kimurutio It was 9 feet high and 6 feet wide, soft as a downy chair around the world in a pickup truck. Kameme Country na Dennis the Sheriff Gathaya the Horseman muthenya wa kiumia thinashira woine O ginya thainyo tuku Kameme Country na Dennis the Sheriff. Ending the weekend the country way. Mafanikio hayaji kwa bahati, ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote, kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama skiza tune yako, dial *811 *614#. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League, It's 1-1. the German FA Cup, La Liga, Bellingham's in there. Serie A, and all Manchester City games live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Hihi ni uĩ atĩ system ya token meter yaku nĩ ĩrabatara gũkorwo updated? Nĩ ũndũ mũhũthũ na gũtirĩ marĩhi. Wamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Kenya Power, ĩkĩra kodi ya mbere nĩguo ũreset, ũcoke wĩkĩre kodi ya kerĩ nĩguo ĩkorwo ĩ updated, gũtigĩrĩra token meter yaku nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Ithuĩ nĩ twacokereria thĩinĩ wa mĩtambo ya Kameme FM na Kameme TV, we are almost na ndĩrona tũthiĩte oro wega na ndandĩkĩrwo message nĩ mũndũ ũyũ ngwĩciria rĩu nĩ ngugĩte andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ maya anjĩra cindano ĩyo ĩtagwo labor induction nĩ ya kũrehe ruo tondũ mũndũ ũyũ ndakinyĩte hĩndĩ ya gũciara agĩthecwo cindano ya gũkĩrehe ruo nĩkĩo akĩiguire nda yambĩrĩria gũgĩtherũka na tũraria ũhoro wĩgiĩ mwana. She's only 17 years old.
Thank you so much. Namba yaku irigetie na 207. Thank you and God bless you. Nugenya ndikiro ria witagwo nawe tugutie. All right, thank you. Tuthiete ro wega na nikio ni itariki eha tondu Ngai ndateagira andu mauthi. Nyambe kuririkania aturia riu guikaire. Ndenda we uhure *466# ukuheo box ithathatu. Box ithathatu ungeheo ri icio ni ugucagura box imwe na box imwe yaku niyo ingiguteithia. Hau neho hena indo ciaku, hena bia, cash money. Ndenda uhure *466#. Wayo box ithathatu ugucagura box imwe. Mundu uretwo Gideon Thuku, congratulations. Gideon Thuku ena shilingi 108, congratulations. Whether or what *466#, you'll be given 6 boxes. Box imwe yaku niyo ena indo na tukage na kieha. Na nijui rugano ruu nijui no rurakuria mutwe onawe na ithu no ruraturia mutwe na nijui kihoto kia mwana cio gikuoneka. Twina aciari me haha maitu we mwega. Ni kwega. Horo waku mwega. Tumana kairitu koima hakani. Riu kairitu kau ri. Na nyina. Akigia ndage kanini. 17 years. Kanini we. Acoka agituka gathi kwe mutumia ungi akiuga ati aneo aikare nako. Konagie ciana mathabu. No ni ari karihaga. Acokire kairitu kau ati gagitwarwo na guku taoni. Acoka gagikora riu kuria gatwarirwo thibitari gekorire kenjaga kena thakame na gatire na nda. Mwana wa mieri 7. Riu acoka gwagithio nyina akirehe thina ri gatwarwo thibitari ri. Aria gatwarirwo thibitari ri ati we ndari na nda na infection. Riu no rugano ruratuthumbura. Na Ngai ni agutuhe njira. Riu na nyurwa muthemba uriku na witagwo atatare Kenya mbe gwandike haha. Getagwo Naomi Mubi. Wa Ruiru. Naomi Mubi wa Ruiru. Mubi wa Ruiru. Wa Ruiru. Aya kuma ku? Gitu ni Tiboroa. Tiboroa. Handu hetagwo Matharu. Ndoni ni ndahitukiira Tiboroa ngiona ni kundu kwiheo na kwi miti. Tanjira atiriri. Uyu nake mwenake nu. Unake mwiretu wakwa. Mwiretu wa Naomi. Yes. Mwega. Ni kwega muno. Wetagwo? Njĩtagwo Esther Wanjikũ. Esther Wanjikũ kuma ku? Tiboroa. No njikara gĩtũra gĩa 45. Gĩtũra gĩa 45. Wĩraga ũkeyũmĩrĩria. Andũ arĩa aingĩ anene managia mbia rĩ na managia igweta rĩ mambagĩria gĩthũra 45. Mathiĩte rĩu ũkarũga itha west. No gĩthũra gĩa 44 ugathiĩ kana ugathiĩ west kana ugathiĩ ũguo ugathiĩ Rwesambu ugathiĩ ũguo kana ugacoka na Ruiru ugathiĩ Ngai akumĩrĩirie na rĩa mũico ũkarigĩria Runda. Nĩguo. Mũndũ aiga amen. Amen. Rĩu rĩ ni urehire mukuru. Nĩguo. Mukuru arakwĩrĩte nĩkĩ aretha? Okay, aracaria mũrũwe na niĩ ndĩracaria brother yakwa. Okay, but the same person. Yes. Mũrũwe aretwo atĩa? Etagwo Samuel Bogwa. Samuel Bogwa. Kana Kibe. Bogwa. Kana Kibe? Kibe no rĩake. No rĩake. Rĩu rĩ Bogwa rĩrĩ? Orire 2021. 2021. Kwa na corona. Na rĩu rĩ orĩire ku? Omire gĩcagi. Tiboroa. Tiboroa. Agĩũka kũrĩa ndĩ. Gĩthũrai. Agĩikaranga. Tũgĩikara nake tũikarire hakuhĩ almost mwaka. Agĩcoka mwena wa Kimbo. Agĩthiĩ kũruta wĩra wa kũndũ athondekaga mitharaba. He bundi wamuhete wĩra wa gũthondeka mitharaba ya kanitha. Mitharaba ya kanitha? Rĩu maita maingĩ nĩ athiaga agacoka agoka kũnjerera. Kanitha ĩyo yakorwo nĩ mitharaba? Nĩ kũndũ aka nĩ wĩra maheagwo. Tũmĩtharaba tũnini? I think teno ya ID. Indo ta icio. Yani wĩra ta wa mbaũ no mũno mathondeka mitharaba ĩyo. Okay. Halafu?
Rĩu rĩrĩa okire akĩngora harĩa ndandĩkĩtwo wĩra, handũ ndarutaga wĩra saruni-inĩ, akĩnjĩra nĩ arenda kũinũka. Na kũringana na ũrĩa ndamuonire woni-inĩ wakwa nĩ ndonire anjĩra nĩ arenda kũinũka, ndonire gwĩ sawa. Ngĩmũũria wĩna mbeca? Tondũ wonire hana atĩa? Okire mũndũ wĩna gĩko. Ngĩmũũria, tondũ ndamũũria nginya koterĩgĩte gwĩthamba. Kĩnjĩra ũrona gwĩthamba ndũrona nginya gũkoma, ndirĩgĩte gũkoma. Rĩu nĩ ndamwĩrire ndĩrenda anjĩra nĩ akũinũka. Ngĩmũũria wĩna mbia? Akĩnjĩra ndĩ na ciringi 600, nawe ũnyongere ciringi 400 nĩgetha nyinũke. Ngĩmwĩra nĩ sawa, hatikĩrĩ na thĩna. Na akĩoya, ngĩmwĩra nĩgetha ũinũke rĩ, ndũgĩthiĩ wambe wenjwo. Akĩoya mwana wakwa magĩthiĩ makĩenjwo. Na akĩmũgũranĩria indo nyingĩ mũno. Nĩagũrire indo twa ciana ta kĩndũ kĩa ciringi 300 ũguo. Akĩndukania, ngĩrigwo he 600 no mawaruta indo ici. Nĩ ndamũũririe. Akĩnjĩra aca ndĩ na mbeca ciakwa cia kũinũka, no nĩ we ũrenda ũnyongere ciringi icio 400. Rĩu ngĩmwĩra reke tũkĩinũke. Akĩnyumagaria akĩnjĩra atĩ ndigũthiĩ gwaku, reke njoke Kimbo, afu kĩroko tũkarokanĩra. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Anyumagaria hanini akĩnjĩta rĩngĩ, akĩnjĩra Ciku, rũgama. Akĩnjĩra reke ngũgũrĩre kĩndũ haha. Ngĩmwĩra mbũgũre nĩ thĩ ndũranjĩra ndũrĩ na mbeca cia kũigana cia kũinũka. Akĩnjĩra ĩ, no reke ngũgũrĩre. Akĩingĩra buchari akĩtũgũrĩra nyama. Ngĩgĩa ningĩ na confusion, ngĩrigwo rĩu he mbeca ici rĩ, no cio ningĩ ũraruta cia kũinũka. Kanyama ekũgũra karĩa gakũroga mbia kana nyama nene? Nĩagũrire nyama nene. Njĩthĩ kana hĩũ? Njĩthĩ. Agĩtuma rĩ, tũgĩkĩra mwena wa reri, nake agĩcoka agĩthiĩ. Gwĩ kĩroko kĩndũ thinacara rĩ, ngĩigua mũrango wa gũthagũthwo, ngĩhingũra ngĩkora nĩwe. Rĩu thaa ici nĩ mũtheru, ekĩrĩte nguo, ekĩrĩte jumper ya white, mũbuto wa navy blue na iratũ cia sport cia white. Nĩguo nĩ theru no mwĩrĩ ti mũtheru. Ngĩmũrĩka gwĩkĩrire nguo wĩna gĩko. Akĩnjĩra ngĩmũhiũhĩria maĩ, agĩthiĩ agĩthamba, ngĩcoka ngĩmũhe irio. Rĩu gĩtha gĩakwa mũthenya ũcio kwarĩ kwĩ Sunday. Ngĩmwĩra rĩu nĩ mathaa makwa ma gwĩka atĩ magũthiĩ kanitha nĩ makinyire. Ngĩmwĩra to ũrakĩinũka? Akĩnjĩra rĩu tũkiumania ũguo rĩ, ngĩmwĩra ũmenye tũrerekanĩire. Rĩu nĩ ũndũ wa mbeca iria arahũthĩrĩte rĩ, nĩ ndĩrona ka atarĩ na mbia. Ngĩmwĩra ũmenye nĩ ndĩrakuongerera mbeca iria ciringi 400. Akĩnjĩra ĩhĩ niĩ ndĩrenda 1000. Ngĩmwĩra 1000 ndingĩkuonera thaa ici kĩroko. Nĩmũkũrĩha nyama. Ngĩmwĩra niĩ kĩroko gĩkĩ ndingĩona 1000 ma. Ngĩmwĩra ndĩronire nĩ handũ ndĩretirie mbeca ici 200 me igũrũ nĩgetha cikinye 400. Akĩnjĩra nĩ ndirĩ na mbeca, ndĩrenda nyinũke. Ngĩmwĩra mbeca ciaku ũrekire atĩa nacio? Nĩcio nĩ ndĩrahũthĩrire. Ngĩmwĩra basi ndũkũkĩinũka ũmũthĩ. Eterera basi tũcarie mbeca. Ndona mbeca nĩ ngũkwĩra mũthenya ũrĩa ũgũka tũinũke. Akĩnjĩra basi reke niĩ njoke na Rũirũ. Ngĩmwĩra, akĩnjĩra he mbeca 100 macio mana thiĩ Kimbo. Ngĩmwĩra ndigũkũhe ciothe, tũkũgayana nawe, ngũhe 200 na ndigwo na 200. Ũguo nĩguo ndekire. Tũkĩinũka tũgĩthiĩ ũguo tũgĩthiĩ kanitha-inĩ rĩ, no aruti itamũnengete 200 rĩ, nĩ arutire mbeca ingĩ akĩgũra mwana wakwa yogurt na keki. Rĩu nĩ ndarigagwo kana nĩ kũhenia arahenia ena mbia kana ndarĩ na mbeca. Rĩu nĩguo ndacokia ngĩmũnengera mbia, akĩnjĩra mbae we nĩ tũkuonana, tũranirwo ũguo nginya ũmũthĩ ũyũ. Nginya ũmũthĩ ũyũ? Maitũ, mwana koguo ndagĩũkire? Ndokire. Nĩ akoragwo na thimũ mũndũ ũyũ? Nĩ hĩndĩ ya rĩrĩa twaranĩirie nake ndagĩka ya mũico rĩ, mũrũ wa nyina agũthĩtwo nĩ nduthi kũgũrũ rĩ, nĩ ndamũhũrĩire thimũ. Koguo reke njũrie sister yake, nĩ arĩ na thimũ mũthenya ũcio? Ndarĩ na thimũ. Okay. Kathimũ karĩa ndamũnengerete rĩ, athire nako agĩcoka ndarĩ nako. Okay. Rĩu tũretha mũndũ ũtarĩ na thimũ. Maitũ, mwana wawe nĩ wa kaigana? Nĩwe wa mũico. Ruo rũrĩa mwene. Na nĩ njũĩ nĩ mwana wendete, tondũ nĩ ũkĩendete ciothe. Yothe nĩ ndĩmĩendete. No no hakoragwo na gathĩna ka mwana ũrĩa wa mũico. Nĩ hakoragwo na kaũndũ. Nĩ harĩ. Na kana kau kaingĩ gationagio mwaki mũno ta ici ingĩ. Rĩu rĩ,
we sister wajira itagwo Ita Siko. Atere Siko. Mundu ucio no wonire tena message marongereru. Okay, kuringana uria ndamuonire. Kuringana uria ndamuonire ri. Agioka haria ri nioe ndiendete agioka haria ndi ena giko kana nywite. Kwa muthenya ucio ndari muriu. Aya, uri mundu ugwitwo Samuel Bogwa kana Kibe orire mwaka 2021 nginya muthenya wa mothe nyine ha. Sister yake ya hiko Kibe athire mwena uriku. Kana mundu ugwitwo Bogwa athire mwena uriku. He mundu ringi uwe horo wigi kada eno na nĩ wi haria thutha kare makanika nĩ erutaga guthondeka ngari kuria Eldoret. Ĩyo nĩ mbica ĩ mundu ucio nĩwe turetha ucio wĩ screen-inĩ ya Kameme TV nyine haha mwana wa nyine haha mundu gwitwo Samuel Bogwa akorwo nĩ ũratũigua ĩkawega wĩyumĩrie tondũ mamu wanyu ndarĩ na thayũ, sister yaku ndĩrĩ na thayũ, gũtirĩ mũndũ wĩ na thayũ. Amu wanyu imire otimborwa oke nĩguo agwethe kũtangĩnyihia maũndũ macio thabarĩ icio ciothe wĩyumĩrie. Alright, nyina wa Bogwa ndĩra warĩrie Bogwa sister ya Bogwa cikũndĩra warĩrie Bogwa warĩrie Bogwa mwĩra atĩrĩrĩ Bogwa witũ coka na mũciĩ nĩ ũratũteca ta mwĩre ũguo. Bogwa harĩa ũrĩ ĩnjũĩ nĩ ũranyona kana hihi rĩngĩ nĩ ũratũigua no hoye tu ũcoke mũciĩ nigetha mami agĩe na gĩkeno at least ona ngoro yake ĩkindĩrie. Thank you. Nyina wa Bogwa taria Bogwa niĩ Kibe ndirakũhoya ũcoke na mũciĩ nigetha ona ngoro yaku ĩgĩe na thayũ, ona vanyu ndarĩ na thĩna nawe, maũndũ mothe nĩ akũrekeire na niĩ ndirĩ na ũru ona arĩa angĩ othe ndĩrakũhoya nigetha ũcoke mũciĩ na amenye harĩa ũrĩ. Alright, mundu gwitwo Samuel Bogwa kana Kibe we nĩwe tũretha gĩkorwo nĩ ũratũigua coka na mũciĩ, mwana wanyu ndarĩ na thĩna nawe, mamu wanyu onake ona iyo sister no kĩndũ kĩrĩa menakĩo nĩ kĩeha menakĩo kana tiguo wĩyumĩrie akĩona ũratũigua. Nyina wa Bogwa kana wa Kibe rĩrĩa rĩu wĩra nĩ watũtigĩra na gũtirĩ na nduru tũkũrĩhia tũtirĩ hagio na nduru ũguo ndũkagĩa na wasiwasi rĩrĩa ume rĩu nĩ ũkwerũra tũgwĩka nĩ mũndũ gwĩtwo Nũngari. Niĩ na nĩigua Ngai amũrathime nĩ tondũ woguo ũratũĩtĩkire na ũratũkaribisha. Thank you. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Ithuĩ ũthiĩ na mbere na gũtũhoyagĩra tondũ wĩra ũyũ no mũritũ no Ngai nĩ atũteithagia. Alright. Wega. Thank you. Na thĩinĩ wa okay, mũndũ gwĩtwo Jui o nĩ my cousin, mũndũ gwĩtwo Jui wa Kamami ũranjĩra ngũheanĩre pole ũcũcũ wanyu Njeri wa Kĩmũhu, Mary Njeri wa Kĩmũhu na family yao yothe nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mũriũ wao wa Mbũrũ Kĩmũhu kuma harĩa Kagambwa nĩ kũrega tondũ North. Mathiko nĩ Tuesday ngwĩcia no kũu Kagambwa. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri kuma gwĩ Kamami wa Jui. We nawe ndĩrenda woe thimũ ũhũre star 466 hash. So wahũra star 466 hash woe box ithathatũ na nĩ ũgũkorwo wĩ mũndũ chonjo. Star 466 hash waheo box ithathatũ anguka na box moja na ũgũkorwo wĩ mũndũ ũkĩrĩ chonjo. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Karanja nĩ brother ya mũndũ ũgwĩtwo Michael Jenga ũrĩa wa Kĩmũrĩ ranjĩra heane pole kwĩ Mary wa Habiuta Smart Bush harĩa nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ baba wao Ruben Kagiri Mũkũrinũ. Mary amurugagĩra Mary amarugagĩra harĩa Habiuta nyama harĩa Mwĩmuto na Biuta nake ageithĩke man Biuta na pole cia ikinyĩre Mary. Nderwo atĩ no geithie Nũngari mama Kadenye nũ na kaiwe Nũngari we na maũndũ mangĩ mataramenyeka areita Karanja Kadenye nũ
Ucio nĩ agĩkũĩ mũno. Airirwo augaga niĩ nini nĩ mamu wao. Ate mamu wao amatigire kwa baba wao na gũkũ Busia. Mũkadenye. Nĩ sawa. Rĩu rĩ gĩtũmi kĩa njĩta mũno ngari haha twenda gũkũngũĩra gũtugwo aratugirwo na ngoga gĩkombe nĩ ũndũ wa kũrũgama na arĩa matarĩ na thauti na rita rĩrĩ maraheaga atumia na ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩu makĩhe arũme ngwĩciria nĩ ngakorwo ndĩkĩrĩ ho na makĩrega gũgakinyĩrĩra kĩa arũme nĩ ngohwo gĩtambaya kĩa ngirudi nĩ kũigua ndaiguire mũthuri ũgwĩtwo Mheshimiwa Kahiga gavana wa Nyĩrĩ oigaga ũhoro wĩgiĩ atĩ tondũ gwatuĩkire atĩ deputy agakorwo mũtumia next time rĩ atĩ gwakorwo nĩguo ũgathiĩ no rĩgathe makamuoha gĩtambaya kĩa ngirudi rĩu nao aya maga gũgakorwo makinyĩrĩirwo arũme rĩu nĩ ngakĩohwo na nĩ kĩa ngirudi ndĩkĩgĩre kĩheo no mawĩra maya tũrutaga but we are proud of you nĩ ũndũ wa kũheo ngoga ĩno na ndĩrona mũndũ gwĩtwo Kabeithi kanyitĩte kĩndũ gĩgwĩtwo rĩu Beithi nĩ ndĩyo nyitĩtwo ngĩũrio nĩ mũndũ reke tũigue Beithi ũrĩa arauga certificate ya kĩ ya Beithi mũndũ ũrĩendaga ũkerethera wega what is that certificate ya kuonania nĩ aheo ngerenwa ĩyo ahetwo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutaga mũndũ ndeyenjaga nĩkĩo tũrenda Beithi athome Such Academic Life Global Awards yes nĩ ũndũ wa gũtuĩka the voice to the voiceless and women empowerment champion. All right. Yes. Na rĩu ĩyo nĩ ngerenwa na nĩyo ĩkĩrĩ haha na rĩu nĩ certificate gĩkĩ nakĩo nĩkĩo gĩkombe na kameme nĩ tũrathiĩ na mbere na kwambatĩra tũraheirwo gĩkombe rĩu gĩkĩ nĩ kĩa station yothe the best station number 1 rĩu nake ũmwe witũ nake nĩ mũhe ngerenwa na ndona nĩ akiumagarĩtio nĩ Beithi na Frecia na mũtaarani witũ ũrĩa wĩtagwo Monica Gathura ũcio nĩwe ũkoragwo behind the scene na kũrĩa thutha nĩ ũndũ wa kũheana counseling na he mũndũ tũrarĩria nake na kaũndũ ndĩramwĩra we kũringana na ndĩrakũigua we wĩna nyamũ iria ciĩtagwo childhood traumas we nĩ ũkũnid counseling atĩ angĩona mwanake mũirũ nĩ atahĩkaga ndirakĩmũria nĩkĩ aranjĩra rĩu nĩ angahe kaũndũ arĩ ndũgũ na mwanake warĩ wa mũthemba ũcio warĩ na rangi ũcio rĩu ndiũ nĩ atĩa gwagĩthire nĩ kũrakaraga atĩa nginya we hasira ciake angĩrakario nĩ ũndũ nĩ gũtahĩka na akanyitwo nĩ goosebumps nĩ ndakĩmwĩra ũcio nĩ arakĩbatara rĩrĩ to ti anake othe mwakĩkĩire ndũgũ na wairũ rĩu reke tũkĩigue mwarĩ wa ithe witũ wĩ mwega nĩwe ũhoro waku nĩ kwega rĩu rĩ nĩ ũrakĩheanire apologies ndaheanire wamerire nĩkĩ ona nĩ Sagana ũrameraga Sagana nĩ araugire nĩ unĩkĩte guoko we na my mom nĩkĩo mũtanahota gũka na nĩ ndĩragĩcokeria na gwatuka gũthiaga atĩa na gwatuka nĩ mũingĩragia heho ĩkamũ affect mũtingĩkĩnjĩra ũguo mũtingĩrakiugire ndeto icio cio no mwaka tũngĩratarĩria anyway I was with you in the spirit na nĩ njũĩ no tũkũgĩa na gũkũngũĩra nĩ wakĩrũgamĩrĩrwo nĩ mzima nĩ ndĩramuonire anyway congratulations nĩ tondũ wa ngoga ĩno na nĩ njũĩ no gũthiĩ kũhingũrĩire mĩhaka na nĩ njũĩ wĩra twĩgire wĩra wĩ moko na wĩ thĩinĩ wa mũndũ na ona ũguo wageretie ũhoro wĩgiĩ gĩtĩ wathiĩ o ũrute wĩra o ũthiĩ na mbere no ndwatigire na ũndũ ndũwĩyo
tondu Ngai niwe ogaya getagwo Ngai ni undu wa kugaya na twiragwo atugire ati akenagia mundu uria gweka atia agacoka akomia ngoro ya mundu uria kwenda gweka atia kumia na he andu mekumio ngoro ni tondu wa andu amwe marathimwo ugona mundu tu araria tu rekeresiri tondu ni omirio ki ni omirio ngoro ugona mundu uraturika tandu ndaiguire he mundu nginya muthi uturaga ndakaritie mubunge wana guku kundu gwitwo Moro ni ne turaga ndakaritie ni kuga ati migate ati marongera igoti ni undu andu matikarore diabetes Eure aya reke tutigane na ndeto icio neure anyway jokerie ngatho riu ndenda wiki ogwo andu aria othe marandu ndenda riu ucokeria andu ngatho very brief toni juu ni kunyihia horo tucoke riu ucoke twire riu after party tugamithie ri no tumithondeke Friday ngakorwo ndi chonjo okay wa mbere ni gucokeria andu gwenda gucokeria Ngai ngatho ni undu ona wa kunjitikiria ndutage wira andu ake ngamatungata toro uguo ona gwitikira tutungate andu ake na wakeri njokerie andu aria matumaga ngumo ithie muno tondu andu acio aku America ni makenjirire twana ndareskuire kundu kuria Githogoro mutumia ndarutire Karura na studio ndakire kuria njera maundu maingi ukona andu ni marumagirira hamwe na mawira maturutaga guku na gicokie ngatho ni tondu wa undu ucio na andu aria nao marandwarite muthenya wa ira kuria Bomas of Kenya ni kurari na MCA Thogori MCA Rahab MCA Zipi thank you ona ni kurehe report ya governor wa Matangi ni ndirakenire muno ni horo ucio na wabici ya mweshimwe gathoni wa Mucoba thank you ora ni undu wa kundugamirira na sagana ni supporter witu mundu gwitwo Timo na mundu muthuri utuguragira gashifu itagwo Ivan Waweru na Madam Charity no aradehete wa Mkombozi wa kuria Naikuru na Wanjiru wa Hassan na family ciana cianyu ni muradwarite Ngai amurathime muno na arata ingi itangihota kumugweta inyuothe Ruth mundu gwitwo Martha Nungari inyuothe muradwarite Wahu MCA Wahu twakoragwo nake na Njeri mundu gwitwo Elvis Shege na mundu raturaga Bisha Moses Warui na muno Karo Dr. Karo uria urugamireire kana uria marutithanagia wira na thungu acio a US thank you so much na ni ndirairwo ngeithi ni andu acio othe marari kuhu bari ya muthaka kuria kumuthaihe kairitu kao karaturaga US gakoragwo ketaga ati Jerry Kabat ndiro ya Jerry na andu aingi muno na magistrate turai na jaji ona kioratugirwo ritwa ni rirora mu mathai Mukalijin that is na andu aingi inyuothe turatugirwo hamwe aria mararia Gikuyu muigua ruthiomi ruru othe ni maradumire ngeithi kwiriwe na kuri team Jajo tukiugaga uguo gabeithi gaitu toni gukoe gutengera uma ihenya niguo mukiuma mugeni akorwo thank you koguo irira riruga riega na gagicokia ngatho muno ona turari nao nginya MC pastor naraugire ati MC muheagwo ngerenwa gwiciane gukira hau na ni pastor ndiari kana ritwa riake no maraumite thika andu acio othe ndacokerie Ngai ngatho na njokerio na family yakwa ngatho tondu family no ikurituhirie gutungata no ni manyitagirira muno ona riria ndarehe ciana kuu magaciamukira koguo Ngai amarathime muno ona team Jajo ndu wa maundu maria tuteithanagia ona atumia mehane afata muno akereguo rito ni matuteithagia mundu gwitwo Felicia na Kansela Monica wa githomo urio tuteithagia na ndingirigaro ri Kingdom Pillars nio manyitagirira Kingdom Pillars ministry area Mirema ni manyitagirira muno na mahoya ndu wa wira uyu na riu ona Media Max ni undu wa kuhe platform ino ni njokagia ngatho na ndiamenya Charo ria renda kuga arehire fujo ndukimuna microphone Charo ndai na uru
ne mundu riria aiga tumenyete ne akenio muno ne adi no Charo na maundu mangi maramukenia no ni sawa wena Stacy Stacy muno charo he maundu maramukenia mwena ucio na no ngai akiro mwega riu ri murathimwo thank you muno na tuthie na mbere na wira and to our listeners thank you so much uyu ni hinya mweru twagia wa guthi na mbere na gutungata akiriguo ni hinya mweru ni tugutungata makiria mbere hari ithu tukuhota kukungi tugatigira ngai thank you muno God bless you tujitagira asante no riu ria ndikoriria uthio kiririkana ria ndikori ndakwira ririko Thini wa Romans 9 chapter 18 mundu kumio ngoro niro igatiriri ati ngai akenagia mundu ria kwenda gwika atia gukenia agacoka akomia ngoro mundu ria kwenda gwika atia we kwenda hakomia ngoro kana hagukenia twikire rwimbo ru tuine kibungo kimwe ni kwenda gukenio ngai ndukana nyumie aya njaragia ati matuhuhu ni ndarega thino wa ritwa ria Jesu aya bas riu ni ndeherwa andu riu one twari ndagika cigana ona ngai amurathime na mwike wega amen na mwe smart muno atiru muradora na ni turairwo keki ni Maggie Benson no tukumiria na ndirareheirwo ta surprise kogo ni tukumiria mura turatwara kiria kino gugitwira kuria tugicelebrate tukumenya ni atia wamba wahona atiri undu ungi bas Stacy Nikki Tuthiete wega na congratulations to our sister Mheshimiwa Mnoga Neigire mutumia ucio Neigire mathaa maitu ni mathiete oro muno niguo tukimenya ni atia all right tuthiete oro wega na ni ndaheo ndumiriri ni mundu ugwitwo Rose ni ahe ndumiriri nake no maundu maya arajira atiriri they horobigie mutumia uria mwiritu uria dawa yaheirwo they must have used an injection called carboprost. It is an oxytocic, which means it acts by using the uterus, causing the uterus to contract the way it does during labor, and also helps the cervix to dilate. Poor girl deserves justice. Hey, way. Okay. Maune maundu maria mwiritu ucio gitwo anyway deda hore star 466 hash deda we ukoro we na besha cash money gatagati ka besha nini na besha nyingi deda hore star 466 hash ukuheo gataga box ithathatu ucagure box imwe nigwera kwaria na mundu umwe no nigumuhurira thutha wa ndwaya nigukorwo ngiaria na mundu witwo Duncan Mureithi Njogu nigukorwo ngiaria nake atwire acagura box number what aya mundu ugwitwo Lena Lena Githiori ona wina besha ena besha ciringi 215 congratulations all right muriega kwega ni undu wa kuhura star 466 hash hura star 466 hash ukoe na bia riu ri witagwo atia Jitagwo Victoria Musila Musila na Victoria Musila kuma kundu gwitagwo nyumite Machakos wikaraga ku Kayole na twario nawe tutajira atiriri kire gya kurehete niki gya kurehete ndokite ni undu wa mwana wa muiritu wakwa an Melody na Techo ni akwiriire thibitari ya Kijabe na agithikwo Lang'ata na neare graduate something like that no ni bisha hurite yeah so kuria ari agikua ri ni atigire mwana na thutha wa gukua he muiritu murata wake ni acokire thutha wa mieri 6 akinjira ni arenda kumbura alafu ni arahera tondu matianjirire uma akinjira ati Melody agithie kwa mwana ki uria wetagwo Ian
nĩ arĩ na nda ĩtiarĩ yake na akorwo nĩ ndĩrenda kũmenya uma njoe thimũ ya Melody na ndore message ciake. No nĩ ndakinyĩire mũtumia ũrĩa kũrĩa mwana atigirwo na ngĩmwandĩkĩra message ĩrĩa ndĩnayo thimũ-inĩ na ngĩmũtarĩria ngĩmwĩra nĩ ndĩrenda tuonane tuikare thĩ twaranĩrie, no ndatũmire mũtumia ũrĩa etaga pastor wake. Koguo na njĩra nguhĩ mwana kũrĩa rĩrĩ mwanake ũcio tiwe waciarire kana kau kũringana na mũirĩtu ũrĩa mũrata wake, tondũ mũirĩtu agĩthiĩ kwa kanda ĩno tũramĩta Ian arĩ na nda. Yes. O ũrĩa airĩtu o aya magĩthiaga magathinga mũndũ akĩra nĩ Ian. Yes. Na Stacy nĩ gũtheka ũratheka mũgathinga mũndũ mũkoiga wewe Ian maneno nia na ũcokaga ũkagĩrĩrwo airĩtu ta atandatũ kana gaciarwo magaikarĩte oro hau ũkoiga mtoto anakaa babake nĩ kwĩyarithia mareyarithia wĩ hau. Okay, hata masikio ni yake kabisa. Hata kakidole rĩu ũkagemio rĩu ũgeka atĩa ũgakĩingĩra. Anyway, such is life nĩguo gũkĩhana na and it is too unfortunate atĩ mũirĩtu waku nĩ acokire agĩkua. Nĩ akuire after 4 months, mwana ena 4 months. Yeah. Too unfortunate. No aikarĩte kũu another 4 months tondũ akuĩte aciarire aikarĩte 4 months agĩciara aciara agĩkua na 4 months. Kana gaka tũrario horo wako getagwo atĩa? Ketagwo Kai Maina. Kai Maina. K-A-I Kai Maina. Aya. Rĩu rĩ no rĩu gagĩtuirwo kũrĩa kwa Ian. No rĩu kĩrĩa gĩtũmĩte gũke haha ũretha mwana ũcio tondũ mwana ũcio ti wacio. Na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ thutha wa gũthoma message nĩ wakĩrirwo werirwo mwana nĩ wao. Thutha wa gũthoma nĩguo werirwo mwana nĩ wao. Okay, wonire mwana nĩ wao. Okay, ndĩroria atĩrĩrĩ he thutha wa gwĩka ũthuthuria no kĩrwo rĩ werirwo boyfriend ũrĩa marĩ nake etagwo atĩa? Etagwo David. No ndiagĩire kanya ga kuoya thimũ ya Mero tondũ arĩa nĩ maregire na indo ciake ciothe. It's okay. Thutha wa gwĩka ũthuthuria rĩu ngwenda tũthiĩ David. David Mulwa. Na ngĩka ũthuthuria wakwa. David David. Yes. Wera wata? Nitawa David Mulwa. Wera wa David Mulwa? Yeah. Kuma ba? Machakos. Aya, sasa hata huyu tuko na yeye na era wa chano na oimete Machakos. Vandu veta wa Matoyata. Sasa David, ulikuwa na uhusiano na msichana anaitwa nani? Melody Natecho. Melody Natecho. All right. Na sasa ikakuaje sasa mkaachana? Okay, hatukuwa tumeachana. Ama ilikuwa ile tu 1-2-1-2? Alafu by chance aka-conceive and then after she conceived alikujanga hadi nyumbani. We talked. Hadi nyumbani wapi? Kwetu, nyumbani home. Machakos? Machakos. Yeah, tukaelezea hadi wazazi, my brothers and sisters. Yeah, na microphone iko mbali sana. Yeah, wote wanajua. So after tuliongea, that's when she came back to Nairobi. And then from there akani block. So there is no way ningeza kumuongelesha. Alright, okay. Kwa hivyo mlikuwa mmediscuss maneno ya ball na yeye? Alikuwa amekwambia? Alikuwa ameniambia. Haya, sasa kwa hivyo wewe ungependa kuona huyu mtoto? Ningependa nimuone na nijue juu nashangaa kuna mtu mwingine anamclaim. So me too nataka kujua ukweli. Alright. Yeah. Wow. Nina wa kairetu. Agira terere. Acio maikaraga ku? Ndamatigĩte junction yako? Ya
Kayole Junction. Kayole Junction. Yes. Mutumia ucio etagwo atia riu turari uhoro wake? Etagwo Sarah Kariuki. Sarah Kariuki. Kariuki. Yes. Haya, riu ri Sarah Kariuki na mwana wake etagwo Ian Maina. Ian Maina. Mundu gwitwo Sarah Kariuki no nyende mwiyumerie ni tukumwe right of reply na mundu gwitwo Ian Maina tondu toire irario haha ni imukonie na no kwenda nyende toire turaigua tondu uti murugamo witu ni murugamo wa Victoria Musila na ya magukite nao kana kau no nyende mwana ndagakigucanirio ugakorwo hena a smooth transition ni witikagerio kuona mwana ucio ndire ndamwona kuma mweri wa ni witikagerio aca no ni arandikite marua mutumia ucio araigata aranyandikire aranjira ati ni mathire DNA na makimenya mwana ni wao koguo ri arenda acemanie nanie twaranirie nigetha mwana arehagwo gwakwa wiki agathie gwake wiki. Haya, twina mwanake onake ugwitwo tamwita David. David nani? David Mulwa. Yeah. Nake David aroiga mwana wake. David, ungependa kufanya hii maneno ya DNA? Mimi sina shida tukifanya DNA. Wewe ungependa? Ama wewe unataka tu kubali useme ilifanywa na ni wa huko? That's because hatutaki kukuforce anything. Wewe ungependa? Mimi ningependa tufanye DNA. Ndio urithike? Ndio nirithike. All right. Riu kidu kile ogwikale mamle umere atiriri. Uhoro ni wacenjia ni kwenda tu mucemanie no mugicemania mugacemania na nginya David yo kana mwambe mucemanie no no nyende mucemanie no ni gukwendwo gwekwo DNA we DNA wekirwo we ni wakireho nie diariho. All right, Mr. David Yes. It's very simple. Unafaa tu uende tu ufanye statement kwa polisi ukuwe na hiyo OB. Now from that one we can be able to initiate that process, the DNA. Okay? Then from there tutajua sisi kama team Janjo kuna marafiki wetu wangependa. Wewe unaniambia unafanya kazi au unasoma? Yeah, I am a student. Wapi? Eldoret. Nire jo he boy child mage yumeria maiga nona. DNA ile tureka gwika ya mwisho ya 20,000. No to fund mwanake ekuo onake agie na kihoto giake. Kana tiguo. Nugu twamenya mwana ne wao ri. Then from there we can decide. Yes. So no nyede mwai mahaha. You just go do a report. Mr. David. Yes. Mwende mfanye report. Useme kuna mtoto na kuna ile mvutano mnataka mjue ni nani. Now from there tukipata DNA takwata OB. Sasa hiyo from there uniambie. Sawa. David uende sasa na wathiete kuripoti. Edathiete. Na waheirwo OB. Do aheirwo. Ndiaheirwo. Dokamake. I want you to go back there. Yes. Makohe because it is your right. Yes. When I David othio we OB. I mean uripoti uheo OB. Uhakikishe umepewa OB. Ukipewa OB sasa mniambie. Yes. Sawa? Hawagide tihega? Udeda mume na David niguo tumenye ni atia. No tuthiete oro wega. David Jume kuja imetupatia sasa na nafasi sasa kuna at least kuna light. Na wewe ulifahamishwa nani amekufa? Mimi nilijua later actually after around 1 to 2 weeks. Na hata mama sijui hiyo msichana alizikazikwa haraka ama namna gani? Alikufa on Saturday na kaka mochari mpaka Thursday. On Friday tukafanya postmortem. Ati Kijabe wakatuambia tuzike mtoto within 24 hours ako na ugonjwa mbaya. Ugonjwa mbaya gani? Eti TB yenye sijui inaambukizana aje. Tuliambiwa hivyo na tukaambiwa kuna lawyer na ameandika barua na lazima azikwe. Na mimi sikuwa na uwezo mwingine.
hau hena ini hau hena nduma apo tondu ti mpox ona mundu aragithikwo na ihenya ugu anyway ndenda muthie ukahe OB na David yahe OB then from there you can take it from there. God bless you. Thank you David. Yes. Unasomea nini? Nasomea udaktari. Udaktari. Yeah. Sasa sio maneno si unaona sasa na wewe ukikuwa daktari na wewe uchunge masilahi sasa ya watoto. Kweli. All right, sawa. Yeah. Kaya korathime. Asante. Barikiwe. Amen. Ndena moime mundu gwitwo Stacy. Ai, no mumereu. Eno nitafarira ya jajo na gwishia ni wake igua uria gukihana kwina kaundu gatarathi oro wega na nyambe nguririkanie uri ureka ure star 466 hash wa star 466 hash kwa hiyo box ithathatu wa hiyo box ithathatu choose one box inyu Stacy mwathie kura iguru mukahea muno mwigura muthia go fix mundu ati mwana ni waku done andu aya ri anyway ni gukuhe story yo wathoma news mundu wathingitwo ati mwana ni wake no nake jana ngere yumirie kwa iga ona mwana ni wake tondu nginya ni ma discuss it no gwiciria athiria kiona kuria gifeti gicabai riu ni gifeti gicawa anyway reke tuthomerwo mohoro ni Dan Wainaina tondu thaa ithatu cia rucini ni ciahanda ngicoka ndiroka tuthie nginya thaa 4 eterera twina maundu mangi maingi. God bless you.